na Mwangi wa Iria Murang'a no wira. Ndũgamano no ithiĩte na mbere na gwĩthegea igũrũ wa maĩ marĩa maumĩte kaunti-ini ya Murang'a nginyagia gũkũ Nairobi. Ngavana wa Murang'a Mwangi wa Iria akĩmũrĩkwo na kũmenererio nĩ atongoria matiganĩte thutha wake kuuga thirikari ya Nairobi nĩ yagĩrĩirwo kũrĩhaga Murang'a gĩcunjĩ kĩa mbeca iria monganagia kuma kũrĩ maĩ. Ũmũthĩ Ngavana wa Nairobi Mike Sonko akĩmenereria Mwangi wa Iria akiuga rĩendekithia rĩake nĩ rĩa kũhũra uteti utari na njĩra. Kama wewe mwanasiasa unasema unasimamia haki za watu wa Mlima Kenya, rais ni rais wa wananchi wote wa Kenya. Na Nairobi City County ndio iko na the highest population ya wananchi wa Mlima Kenya. Kwa hivyo mimi naomba viongozi wenzangu, magavana wenzangu, senators, MCAs wa Murang'a, mheshimu rais. Sonko augĩte thirikari ya Nairobi ĩrĩ na taito cia mĩgũnda yothe ĩrĩa ndemu iria ciumaga maĩ ma Nairobi ikoragwo. Wanasiasa fulani wanataka kutumia neno la maji kufanya siasa kwa kusema wanawakilisha wananchi wa Mlima Kenya, ati maji ya Nairobi yanatoka Mlima Kenya. Kwa heshima kuu ningependa kuwajibu kuwaambia, ndakaini damu ilinunuliwa na serikali ya kaunti ya Nairobi. Na ule gavana anatisha atafunga Nairobi maji, amejenga kwa road reserve hapa Nairobi. Ukifunga na maji ya Nairobi, hey, my friend. Ũndũ ũrĩa rĩu wahota gwakĩrĩria ndũgamano gatagatĩ ga kaunti ici cierĩ thutha wa atongoria amwe a Murang'a gũkorwo makinyita mbaru rĩendekithia rĩa wa Iria. Kũmenererio kwa wa Iria nĩ Sonko gũkĩte rĩrĩ nake Minister wa maĩ Simon Cherugui orĩtie Ngavana Mwangi wa Iria thingate gatiba ya bũrũri kuona ũrĩa watho ugĩte igũrũ rĩa rũgamĩrĩri wa maĩ handũ ha gũtuthũra icanjama itarĩ na kĩene. These are criminal activities and these are unbecoming behavior. This undermines our collective responsibility to give Kenyans water. No na gũkĩrĩ ũguo gĩkundi kĩa rũgamĩrĩri a wadi kuma kaunti ya Murang'a mũthenya wa ira marakinyĩrĩirie no mũhaka gĩcunjĩ kĩa 25 harĩ 100 kĩa mbeca iria ciũnganagio nĩ thirikari ya Nairobi harĩ maĩ kĩneagwo thirikari ya Murang'a. Mũndũ wothe mũteti na mũtongoria kuma kaunti ya Murang'a tunyitanĩre hamwe nĩguo tuhote kũrũĩrĩra maĩ ma Murang'a tuheo maĩ. Aikari a Murang'a makoretwo magĩteta makiuga marĩ na nyota nene ya maĩ thengia ya gũkorwo maĩ ma Nairobi maumaga kaunti-ini yao. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi. Karibu tumshangilie.